Thengio muno umwirori wa ceceni ya mahiga matatu ni undu uguo thiite na mbere kunyitanira hamwe na mutambo uyu wa ceceni ya mahiga matatu rithi ni twagiuka nigetha tukorwo tugikurehera tabarira wendete muno ya gutara mbeu njithi kana gutara rika nyinyi thiini wa tabarira ino ndikoragwo ndiika ni ngoragwo na Mrs. Nancy akoragwo e mutarani na uho ni ataraga mbeu njithi na agatara orona mici ngetwo ni Abra wa Kariuki ririkana na uthii na mbere na utwandikira ndumiri nguhi kugera namba itu ya SMS niyo 2233 kana thiini wa Facebook niyo 3stones TV kana thiini wa Twitter niyo @3stones Underscore TV. Na ndona ngai ni atu na tugitirite oro wega. Ndio na ni ndirona wibumenyerere no gathakara muno. Oi thengio thengio muno ni tha cia ngai na tuga ngumo no gociri mucokerere. Uri okuoro wega. O wega. Ah reke nguhe kanyaga aka ni getha ukoro ukiaririe mwiroreri no kimugeithia. Ori ngi mwiroreri ni twoka tugithio na mbere kumutara beu jithe ona nduothe aikundi athuri atumia we mwega ni TV ya 3stones mwe karibu athengio muno Mrs. Nancy na ngona hinde wengi twatigiriirie horo wegie aciari kana ciana gukorwo ikiriha mathiri ma aciari no konaga kaingi aciari ringi mwana ni aremire muno na akinya handu ona mwariria ndirona tari mwana waku uraririria maundu macio ri nimumanaga na maundu mare ringi tokoro ringi mundu ari mungathia e munini akagira ni gutaro ni mamua wakarega kuigwa undu ucio gukoga ci ukanyita nginya njiarwa na njiarwa undu ucio muno thiku ici ni uroneka tari kuri handu marariha irumi kuri hari amathani magwite uri ngai augite ngakinyiriria waganu ruciaro rwa gatatu na rwa kana tondu ni ukurora aciari aingi ni marerete ciana ciao wega ni amuthomithitie uhoro wa ngai ni amutwarire kanitha kuma karyo kanini kana kau no ukona maundu mothe ni amurutite na akamuthomithia wega no hena mitugo ingi ukona mwana areigirira riu ukona muciari uyu ni aramaka akarora mwana uyu ni ndamutwarire nyumba ya ngai mwana uyu ni ndimuthomithitie mwana uyu ni ndimurutaga wega ni ndamurutire nginya gwikira wega niki kiratuma ndamwira atige gwikira ndarajigua na nie wira roro yake ni apreire uria yagirire nie ngona ni irumi either ti muciari uyu wang'athagia kana ringi niwe ringi ni nyina kana ithe kana agukawe tondu ni waigua ruciaro rwa gatatu na rwa kana heragwo atukitie ng'ania riu hau nona atukitie ng'ania koguo ukona ni kuriha tondu ogeceka ukona ni hatiri handu hititie tondu haria kuri aria mahititie ringi ucio ni we urariha no haha he mundu urona ni ni nderete mwana wega riu koguo ucio karoro ukona ni kirumi nikio kirakinyanira na kuri na ngi nao watwirie hindi iwe ngi ona maritwa ni maringanaga wetitwo ng'ania na nokorwo ringi watwitwo Yuan kuna ari muici ari muici nayo kambiriria rohoco wa gufuata thutha ukaufuata nake muciari ucio arega gukuukirwo kana ngoro ndataukitwo guo tondu kuringana na kuri uthiaga kanitha na uria thomete bible tondu ona guthii kanitha muno ti muno tondu gwe kanitha ingi itaeraga andu into deep uhoro wa bible no ona kanitha okay ni kuri ahunjia ngi kuringana uria maandiko maandikitwo matauraga na njira nyingi na njira nyingi na kuri angi matoi gutaura na njira nyingi ni kuringana na roho mutheru uria ara thomithia mundu araruta wira na uria we witikitie na guikara ugithoma bible maita maingi tondu ungiikara ugithoma ibuku ria ngai maita maingi ri roho mutheru ni aikurukaga thiini waku na akahota gugutaurira wega bible no no wona ringi mundu ndarathoma bible uguo na kanitha kwao matirataurirwo uguo koguo mathomero karaini karia mathomero ri ndarahota gugataukwo wega riu muciari ucio ni arakorwo na thiina muno tondu ndaramenya ati haha ni ritwa riri ajia gwiceka uria ngicaria uria ngi break makasis maya kana mwana uyu uria ngihota kudelivo kuma kwi maundu maya ritwa riri riekaga maundu maya ni riaiaga riari riotharia riari iremi riari igithayo itondu ona guthayari ni ukuona guthayari we ni urerete mwana waku ukamuonia wira ona ni muthiaga kuruta onake ona mugunda na maya mangi nowe agakinya handu ndari undu endaga na we mwenyewe ni urutaga wira na ni mwamuonirie wira nowe ni githayo na no ndirikana tondu ena mutumia uranyandikire message aranjira atiriri nyambura wa Kariuki nie mwana wakwa ngeretie ni mwana urauma cukuru ni uguo ona ngirwo nyue cai anyua cai gikombe gutigaha
egutiga hau mucio cio ranjira ena thina muingi muno tondu mwabaithe ni muiretu na muiretu tho ici e form 4 nyiro imagine muiretu wa form 4 ginyo na gikombe ndo iguthambia ona indo angithambia nyina no aricoka hau gucicokera ringi riu maundu macio ni mori uturauga atiriri turi aciari kana ona aciari ya nyinyi magerie muno kuhoya ngai kuhoya kirira kuri andu na guhoya ngai na mundu gwithaithanira na kuhera mehia na mundu mwenye gutiga kuika mehia etondu riu ri wathie na mbere na kwihia ri no no rongerea ciana ici mehia handu ha kuruta ni wega tondu mwana uyu ni murutete maundu mothe nginya kuruta wira no we ri gwakinya handu ndarenda kuruta ginyo na ngi ona kwandikwo ndarenda arenda guikara mucie na nikio rona na kiaingi matirenda kuruta wira ndarenda rĩngĩ nĩ tuge nĩ agire wĩra wa obici ndangĩthiĩ makĩendaga gũthoma mathiĩ wĩra wa obici eyohage tai no nĩ wona thikũ ici ma obici nĩ nyinyi mũno ona andũ aingĩ nĩ kũbutwo marabutwo na arĩa angĩ kũritirenjo na gũtirandĩkanwo na gũtirĩ kampani njerũ irahingũrwo koguo mũndũ ũyũ nĩ wona agĩrĩire gũthiĩ kũruta o wĩra ũrĩa wothe ũngĩoneka akĩhoyaga ngai na nĩ akamũhe wĩra ũrĩa endaga no nĩ wona tondũ nĩ mũthayu ndarenda rĩu araikaraga ũguo akauga gũtirĩ wĩra na mawĩra mekuo maingĩ tondũ ta hĩndĩ itũ twarutaga mawĩra mothe na tikuga atĩrĩrĩ atĩ wathiĩ gũcimba atĩ ndũgathiĩ obici tikuga atĩ wathiĩ kwenja kĩoro atĩ ũgũtũra wenjaga tikuga atĩ wathiĩ wandĩkwo mĩindi ũgatũra wĩ mĩindi rĩu koguo nĩ wega wĩra ũrĩa wona ongorwo nĩ mwanake thiĩ koroga ũkĩraga ngai atĩrĩrĩ maratathi no ũraririkana ndĩrĩ onamo harĩa ndĩrenda gũkinya na ngai nĩ ahingũragĩra mũndũ njĩra no mũndũ angĩikara ũguo maica make no gũthũka mathũkaga rĩu koguo hau rĩ nĩ mũciari akahoera ciana ici ti gũikara ũguo tondũ rĩu haha nĩ hohoka either nĩ kas kana nĩ rĩtwa rĩrĩ ũrĩa rĩarĩ kana nĩwe mwenyewe rĩu ũhana ũguo rĩu nĩ wona no mahoya na ndũngĩhoya ngai agũtiganĩria koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa ciana cireka rĩ watũra kĩndũ kĩa mbere ũthayo kĩndũ gĩa kerĩ ũkona mwana ũyũ ũramwarĩria akirĩte akũrorete nĩ watwĩra atĩ he maũndũ na mangĩ nĩ irumi kana rĩngĩ maũndũ marĩa rĩngĩ mũndũ wekaga no tũgĩcokereria ikĩrĩka rĩa kerĩ nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ aciari nĩ ũrona ta morĩte makinya ma kuonia ciana ciao mawĩra atĩ thaa ici nĩ monyitĩrĩirwo nĩ mũciari no mũciari ũcio angĩkinya handũ nĩ eherarĩ nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩra wĩ ta mwana tũgũcokera nĩgetha ũkorwo ũgĩtwerethera ũhoro ũcio na njĩra ndikandikĩru thengiũ mũno mũrori wa ceceni ya mahiga matatũ nĩ ũndũ ũguo thiĩte na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithĩ nĩ tabarĩra ya gũtara mbeũ njethe kana gũtara rika inyinyi twĩna Mrs. Nancy thĩinĩ wa studio citũ na ningĩ twanyambara wa kariũki gĩtambe twoe ndũmĩrĩri cia wonjoria tũracokeria kahinda gatarĩ haraya.